Wakaini Jehova, mubiwa yuru na dhini jaba, etawo keoti, asumo a Jehova, olema yuru ni mana udhigu, na iyoto na uleri, Jehova tumaliwa, dumelio na ekora na ienya, igathi kwitha, atumo a Jehova, othe maiyurwo ni mana uthingu, na ihoto na utheri, Ngai atumaga mbura, mĩtĩ na nyeki na irio cia mĩigua, gũkĩra na igũrũ, atumo a Jehova, othe maiyũirwo nĩ mana ũthingu, na ihoto na ũtheri. Jesu atũmirwo nĩ ithe, oimbũrĩre andũ othe kwĩ mwaki, matige waganu, atumo a Jehova, othe maiyũirwo nĩ mana ũthingu, na ihoto na ũtheri. Zakaria atũmirwo mũraika nĩ Jehova akĩmaka, na akĩohwo rũrĩmĩ, atumo a Jehova, othe maiyũirwo nĩ mana ũthingu, na ihoto na ũtheri. Korinelio nake erirwo nĩ mũraika akĩinaina, nĩ ũtheri wa nguo, atumo a Jehova, othe maiyũirwo nĩ mana ũthingu, na ihoto na ũtheri. Petũrũ ahingũrĩrwo nĩ mũraika wa Ngai mĩrango ya gĩtoo na igera, atumo a Jehova, othe maiyũirwo nĩ mana ũthingu, na ihoto na ũtheri. Paũlũ atemanirio nĩ mũgambo na ũtheri njĩra-inĩ, goocai Mwathani, atumo a Jehova, othe maiyũirwo nĩ mana ũthingu, na ihoto na ũtheri. Petũrũ ahingũrĩrwo nĩ mũraika wa Ngai mĩrango ya gĩtoo na igera, atumo a Jehova, othe maiyũirwo nĩ mana ũthingu, na ihoto na ũtheri. Korinelio nake arirwo nĩ mũraika akĩinainio, nĩ ũtheri wa nguo, atumo a Jehova, othe maiyũirwo nĩ mana ũthingu, na ihoto na ũtheri.